Irathimo cia Ngai ciakinyĩrĩire Iburahĩmu egitĩtie riũa rungu rwa hema. Hĩndĩ ĩrĩa ecũranagio ũhoro wa Ngai, mbere yake akĩona oimĩrĩrwo nĩ anake atatũ. Agĩkena na akĩmanyita ũgeni, akĩnyita ndegwa noru mũno akĩmathĩnjĩra. Ĩni agĩkena akĩmanyita ũgeni, akĩnyita ndegwa noru mũno akĩmathĩnjĩra. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ngũrehagĩra program yaku Ndeto Maĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa gatano o kiumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrenda twarie topic ĩtagwo atĩ Ngai nĩ okaga ta mũgeni. Ngai okaga ta mũgeni. Ngai okaga ta mũgeni. No nyende wandĩke ũguo ũnoti ũguo na ũrũmĩrĩre kiugo gĩkĩ na nĩ njũĩ nĩ gĩgũtuĩka kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ we. Nĩrenda tũthome kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 13 mũhari wa 2. Ahibirania 13 mũhari wa 2. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ: Do not forget to show hospitality to strangers, for by so doing some people have shown hospitality to angels. Wow, Bwana asifiwe sana. Without knowing it. Ona korwo ndakinyia hau hangi no wĩthomere no ũthiĩ na mbere. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ: na mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuganaga ũgeni, tondũ gwĩka ũguo rĩ, andũ aingĩ mũno mananyita araika ũgeni matekũmenya. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩa kiumia gĩkĩ, kana kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩrĩa ndĩrenda gũgũkinyĩria ngwĩre atĩ Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Andũ arĩa othe matũũraga metagĩrĩra Ngai, andũ arĩa othe matũũraga metaga Ngai na moragia gũkorwo ho kwa Ngai mĩtũũrĩre-inĩ yao na mĩikarĩre-inĩ yao, Ngai nĩ okaga ta mũgeni. Kwaya gũkorwo Ngai nĩ okĩte kũrĩ we maita maingĩ mũno, we ũkoretwo wetereire Ngai. Mũtumia ũyũ ũkoretwo wetereire Ngai. Mũthuri ũyũ ũtũũraga ũhoyaga Ngai ũgoka rĩ, Mwathani ũkanjerera rĩ. Kwaya gũkorwo Ngai nĩ agũcereire thabarĩ igĩrĩ ithatũ. Kwaya gũkorwo Mwathani nĩ anoka gwaku maita maingĩ mũno. Kwaya gũkorwo Mwathani nĩ abangĩte gũka gwaku mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ. Na ngwenda gũkwĩra atĩ andũ arĩa makoragwo metereire Ngai na andũ arĩa maikaraga metereire Ngai, nĩ wega ndũme ũmenye atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka gwaku ewe mwene. Ngai ndarĩ hĩndĩ akerehe kũrĩ we ewe mwene. Erire Musa atĩrĩrĩ: ũngĩnyona rĩ no gũkua ũngĩkua. Ona we ngwenda ngwĩre ũngĩmuona no gũkua ũngĩkua, no gũthira ũngĩthira. Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩũka mũtũũrĩre-inĩ waku we mwene. Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩũka gwaku we mwene atĩ rĩu wone okĩte harĩa gate nĩ wĩigua hũra honi atĩ rĩu aingĩre na gĩpurano kana kĩ-V8. No, Ngai okaga ta mũgeni. Ngai aceraga mũtũũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ. Ngai aceraga mũtũũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa andũ. Ngai aceraga, ekaga maũndũ, aringaga ciama thĩinĩ wa andũ. Nĩ ngwenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ gũtũmana atũmanaga. Ngai angĩenda gũgũcerera ũmũthĩ nĩ mũndũ egũgũtũmĩra. Ngai angĩenda gũka gwaku ũmũthĩ nĩ mũndũ egũgũtũmĩra. No agũtũmĩre hihi mũndũ wa gũka gũkũhatũra harĩa ũrĩ, na no agũtũmĩre mũndũ ũrabatara ũteithio waku. Ngai agũtũmĩre mũndũ ũrabatara ũteithio waku. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngai no agũtũmĩre mũndũ mũhũtu. Ngai no agũtũmĩre, kana Ngai no oke gwaku thĩinĩ wa mũndũ mũhũtu. Ngai no oke gwaku thĩinĩ wa mũndũ ũrabatara ũteithio. Ngai no oke gwaku thĩinĩ wa mũndũ ũrarĩra, mũndũ mũrwaru na mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũcerire gwaku. Nĩkĩo ndoka gũka gũkwĩra ũmũthĩ atĩ Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Mũtũũrĩre-inĩ waku Ngai no agũcerere ta mũgeni. Na waya gũkorwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya ũguo rĩ, nĩ wanaingata Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ wanaingata gũkorwo ho kwa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ wanaingata presence ya Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire ta mũgeni, ũkĩaga kũrealize atĩ nĩ mũgeni woka, ũkĩaga kũrealize nĩ Ngai woka. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire ta mũndũ mũhũtu, ũkĩaga kũrealize nĩ Ngai woka. Na Ngai abangĩte wahe mũndũ ũcio irio nĩho ũtonga waku ũriuma. Ngai abangĩte wateithia mũndũ ũcio wĩna thĩna nĩho ũteithio waku ũkuma, nĩho kĩama gĩaku gĩkuma. Na maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ twathoma rĩa Hebrews atĩ
tutikanariganirwo ni kunyitana ugeni, tutikanariganirwo ni gwikaga wega, tutikanariganirwo ni guteithagia aria mabatarite, tondu gwika uguo ri ni andu aingi muno mananyita araika ugeni matekumenya. Ungithoma kirikaniro thiini wa ibuku ria Genesis chapter 18 ni ugukora mundu wa Ngai wi haha ugwitwo Ibrahimu. Maandiko marauga atiriri, rwimbo ruu ngoinaga, irathimo cia Ngai ciakinyĩrĩire Ibrahimu egitĩtie riũa rungu rwa hema, egitĩtie riũa gwake rungu rwa hema-rĩ, akĩona athuri atatũ thome-inĩ wa gwake, ti magĩũka, ti makĩingĩra, makĩhĩtũka. No we amarora-rĩ, ngoro yake nĩ tondũ nĩendete andũ, nĩendete ageni na nĩendete Ngai, na akoragwo mũndũ warĩ thĩinĩ wa roho akĩona arĩa to andũ tu, arĩa nĩ araika Ngai, niwe mwene wathire kuma approach. No ithuĩ handũ ha ku approach nĩ kũingata tũingataga arĩa moka kana arĩa maroka. No ũkorwo wĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno, umĩrĩrwo nĩ mũndũ kana umĩrĩrwo nĩ mũgeni, wĩhĩke mũno ũkĩmwĩraga ĩhĩ niĩ ona nĩ kuma ngumaga, niĩ ona nĩ gũthiĩ ngũthiaga, na kwaya gũkorwo ũcio nĩwe uma Ngai waku mũthenya ũcio. No ũcemani na mũndũ na hau bara, ambĩrĩrie akũrũgamie, akũhe thĩna wake, we wagĩo na kwenda kũmũthikĩrĩria na kũmuonia ũrĩa wĩna ihenya tondũ ndũrenda kũmũthikĩrĩria kana nĩgetha ũtige kũmũthikĩrĩria, na hihi ya gũkorwo nĩwe uma Ngai waku mũthenya ũcio. Ũcio nĩwe uma Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ndagĩka ĩyo na mũthenya ũcio. Na rĩngĩ-rĩ, ũgũtigĩte wahoya wera Ngai nĩ ngwenda gũcemania nawe ũmũthĩ. Ukiuma gwaku rũcinĩ ũkũhoete Ngai ũkamwĩra Ngai nĩ ngwenda ũnjerere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda ũnyonekere mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahoyaga ihoya rĩu, ndoka gũkwĩra waya gũkorwo kwĩ maita maingĩ mũno wanaingata Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, waneheria Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ maandĩko mauga Ngai okaga ta mũgeni. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtũrĩre-inĩ waku hoka mũndũ endaga kũmũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa yothe thome wa gwaku waingĩra mũndũ endaga kũmũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ akakwĩra ena thĩna, kana nĩ ũkũhota kũmũteithia kana ndũkũhota, kana nĩ ũkũmũhe kana ndũkũmũhe, enda kwamba kũmũthikĩrĩria, enda kwamba kũmũtegera matũ maku, aya gũkorwo okĩte mũtũrĩre-inĩ waku Ngai. Na nĩkĩo gĩatũma ngwĩra topic ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai-rĩ okaga ta mũgeni, Mwathani okaga ta mũgeni mũtũrĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ibrahimu akĩona arũme acio atatũ makĩhĩtũka thome wa gwake, akĩhiũka agĩthiĩ akĩmera, ndamũthaitha korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ-rĩ. Ibrahimu nĩoĩ bata na hinya wa kũnyita andũ ũgeni, agĩthiĩ akĩũria athuri acio, korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ-rĩ, ingĩrai gwakwa, kerũrai gwakwa, na makĩenda kũmuonithia ta gũtangĩhotekeka. No we akĩmathaitha mũno akĩmera, ndamũthaitha ingĩrai gwakwa, mũke tu mũrĩe na mũnyue. Na maandĩko marauga hĩndĩ ĩrĩa athuri acio metĩkĩrire kũingĩra, Ibrahimu agĩthiĩ akĩmathagathaga wega mũno, akĩmanyita ũgeni na wendo na gĩtĩo, magĩthambio nginya magũrũ na makĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na hau nĩho kĩrathimo kĩoimire, na nĩho amenyeire na nĩma andũ acio kana athuri aya mauma araika a Ngai, na kĩrathimo kĩao na mũtumia wake Sara gĩkĩrekererio nĩ ũndũ wa kũmenya hinya na thiri ya kũnyita andũ ũgeni. Ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani, ĩtĩkagĩrai na mwendage kũnyita andũ ũgeni, tondũ Ngai-rĩ nĩ okaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta mũgeni. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũnyitage andũ ũgeni, ũthikagĩrĩria andũ arĩa mena thĩna, ũheage andũ arĩa hũtu gĩa kũrĩa, tondũ waya gũkorwo Ngai okire mũtũrĩre-inĩ waku tene. Ngai okaga gũkũringĩra ciama oro mũthenya. Ngai arehaga kĩama gĩake oro mũthenya mũtũrĩre-inĩ waku, ũkamũingata ũtekũmenya nĩ mũraika wa Ngai waingata. Ngai arokũrathima, thiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra na gũthikĩrĩria. Ihoya rĩrĩa ngwĩhoyaga nĩ gũ-like page itũ ya Facebook Kunda Tũmaĩ by Pastor Alan, gũ-share program ĩno, comment, ona gũ-subscribe thĩinĩ wa mũtambo witũ wa YouTube Kunda Tũmaĩ by Pastor Alan, na nĩ ũrĩrathimagwo. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thengiũ nĩ ũndũ wa eroreri aya, nĩ ndametĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩheanagwo na kĩrĩa ũkinyagĩria andũ. Mwathani ĩtĩkĩra gũkinyĩria aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Amen.